Taũni-inĩ ya Limuru ũratũngana na andũ a bamĩrĩ ya Francis Ng'ang'a hamwe na arata na arĩa mararutithanagia wĩra nao makĩhothithia mbeca nĩguo cigane ciringi mirioni 3 iria irabatara kũrĩhwo thibitarĩ-inĩ ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe nĩguo mwĩrĩ wa Francis ũrekererio na bamĩrĩ ĩneyo makaũthike mĩeri 2 kuma rĩrĩa ahurũkire. Ikiuga ndĩngĩhota wĩvu biru ĩyo, ikiuga nginya tũrĩhe ciringi ya mũico nigetha matũnengere mwĩrĩ wa Francis nigetha tũkamũhurũkie. Twageria kũnegotiate na thibitarĩ rĩ nĩ kũrathire kũraritũha na tũraiga nĩ tũkwĩrutanĩria twĩke harambĩ na njĩra ingĩ nyingĩ cia kũrĩithi mbeca cia thibitarĩ. Itũra-inĩ rĩa Makutano Ndia nayo bamĩrĩ ya Margaret Wanjiru Gĩtaũ nĩ ĩrambũrire hama na marakua ngoro kũhothithia na gũbanga harambĩ nĩguo gũcokereria ciringi 700,000 nĩguo nao marekererio mwĩrĩ wa mwendwa wao onao maũthike, na rĩu nĩ mĩeri 3 kuma ahurũka na bamĩrĩ kũremwo nĩ kũrĩha nĩguo mamũhurũkie. Rĩu tũkĩona rĩu nĩ twatorio rĩu biũ tondũ na mbia iria irakĩonekana no kũhũthĩra tũracihũthĩra. Rĩu tũkiuga tũkire ũguo na tũikare ũguo oũrĩa makenda, na hĩndĩ ĩyo mocarĩ icio nĩ mbia cia thibitarĩ. Mocarĩ nayo tũtiũĩ nĩ mbia cigana cikuo. Bamĩrĩ ici cierĩ nĩ imwe gatagatĩ ka ingĩ iria itigĩtwo na mũrigo wa marĩhi ma thibitarĩ thutha wa gũthiĩ gwetha ũtungata wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe, kuona methire ũtungata ũyũ thibitarĩ-inĩ cia thirikari ũkĩaga gũkinyanĩra. Rĩu mahinda marĩa twerirwo nĩ tũkũmũruta kũndũ kũu, ithuĩ tũkiuga hatirĩ handũ hangĩ tũngĩhota, tũkĩrwo no tũthire Kenyatta, tũgĩcarĩrio Kenyatta gũkĩaga, tũgĩcarĩrio Kĩjabi gũkĩaga, tũgĩcarĩrio kũu kũngĩ tũkĩaga. Mahinda marĩa thibitarĩ ĩyo yonekire rĩrĩa kwahũrirwo thimũ gũtuĩka thibitarĩ ĩyo nĩ yoneka, noguo andũ acio macokire makĩgarũrũka, mbirũ ĩrĩa yacokire ĩgĩũka ĩyo nĩyo yatũremereire. Rĩu marara rũhĩ kũrĩ andũ a wendi mwega nĩguo makuithio mũrigo wa kũrĩha mbirũ ici cia thibitarĩ, kana thirikari kũgacĩrithia mũtaratara wa kũrĩhĩra na kũrũgamĩrĩra Akenya marĩhi ma ũrigitani, kuona kũringana nao mũbango ũyũ ndũnakinyanĩria mwĩrĩgĩrĩro wa bamĩrĩ ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.